Riri wa mũtitũ wa Mau nĩ wambĩrĩirie gũcokereria harĩ ĩka 4,500 iria ciaiyũkirio kuma kũrĩ andũ arĩa marutũrũrirwo mũtitũ-inĩ ũyũ mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ũgarũrũku ũyũ ũkĩte thutha wa mũkana wa gũtema mĩtĩ ũrĩa wagathĩkirwo mwaka mũhĩtũku nĩ rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ KFS, rũkiuga riri nĩ itacũkia inene harĩ gũcokereria riri wa mũtitũ ũyũ ũrĩa ũkoretwo wanangĩtwo na njĩra nene. We thank God we have had rains and therefore the fire season is now almost called off. Kũringana na Alex Lemakoko, ũrĩa nĩ kamanda wa rũhonge rũrũ, augĩte mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ no ũthiĩte na mbere ona mĩtitũ-inĩ ya andũ kĩũmbe, na kũrĩ na andũ maratwarithia ũtemi wa mĩtĩ mwena wa Narok, Nyanza na Naikuru kũrĩ mĩtĩ ya mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtemwo na njĩra nene na mũtĩ ũyũ ũrorete kũhuka. We have also been informed that there are cartels operating between Narok and Nakuru, Narok and Nyanza area, and basically they work in a group. We have now discovered that those operations have been ongoing and we have managed to arrest quite a number of them. Kuma rĩrĩa mũkana wa gũtema mĩtĩ na ũcini wa makara wagathĩkirwo, andũ makĩria ma 2,000 nĩ manyitĩtwo ngono, makara makĩria ma ngũnia 16,000 kũiyũkio, gũkũ makĩria ma tani 18 cia mbaũ ikĩnyitwo. That we are going to begin an operation, a joint operation that is going to flush out anybody who is found engaging in these illegal activities. Lemakoko nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũrekuruhania na biacara ya ũtemi wa mĩtĩ, akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Rĩrĩ metereire mwerekera kuma kũrĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie harĩ kũruta andũ thĩinĩ wa itĩna-inĩ rĩa kerĩ mũtitũ-inĩ wa Mau. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.